Gĩcigĩrĩra kĩa Lamu gĩkoragwo kĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi mwena wa gĩcũa-inĩ kumana na ũtonga wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Thweri ũrĩa ũkirĩte gũkũ. Arĩa ĩmwe ya taũni iria ngũrũ mũno na ĩrĩa ĩmenyereire mũmbĩre wacio, rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri rwa UNESCO nĩ rwandĩkithĩtie taũni ya Lamu ta gĩikaro kĩbatiĩ kũmenyererwo, no kĩeha kĩa aikari nĩ atĩ ũndũ ũyũ ndũrekĩka. Lamu ni one of the World Heritage Town ambayo leo Lamu haijafikiriwa wala kuzingatiwa kwamba Lamu ni tourism point. Lamu in heritage kia sasa imekuwa si heritage tena, kwa sababu imekuwa kuna mahonda mengi, kuna matuktuk ambao Lamu ni wazungu wanapenda mahala pa kutulia. Ona gũtuĩka rũhonge rwa ũgendi nĩ rũhotometio na njĩra nene nĩ mũrimũ wa COVID-19, aikari a gũkũ marauga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩtacũkĩtie makinya ma kũgitĩra ũtonga wa Lamu ũrĩa ũhocetie gĩcunjĩ kĩnene kĩaguo rũhonge-inĩ rũrũ. Uchumi ulianguka kweli na korona imetuathiri kweli, lakini kama serikali wao wana uwezo na mikakati ya kuweza kupanga na kuweza kujaribu kuinua uchumi wa utalii. Maracukĩra ministry ya ũgendi o hamwe na ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ kũmaĩrĩria wĩra-inĩ wao nĩ kwaga kũgitĩra gĩcigĩrĩra gĩkĩ, makiuga gwathiĩ ũrĩa kũrathiĩ ũgendi waya kũhuka kaimana. Utepetevu wa viongozi wetu wa Lamu ndio wamefanya mambo kama haya, na wazungu leo wamekimbia na watakimbia. Hata huu mmoja mmoja ambao tunamuona sahihi hatutaona tena, na hili ni jambo la kusikitisha tena mno mno. Gũtuĩkaga andũ mambĩrĩrie gũikara gũkũ Lamu makĩria ma mĩaka 700 mĩhĩtũku na mĩako yakuo no ĩmenyereirwo nginyagia ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.